mataranyita raini last first niri ni Sunday uguo tukarugia mwaka on a Sunday uguo tutirahinga Sunday services. They will continue mweri 10 next Sunday tugathoma guku ona korwo twina igongona ria elevation ria Pastor Mwangi Zakayo kuria priesthood kamuteine from a pastor to a reverend. Ithuĩ tugathoma guku no twĩtĩkĩrie bishop athie rute igongona ni ukiahurira Ngai ruhiru wega. So those are the activities we have. Sunday elevation ya Pastor Mwangi Zakayo, 17th tuko hapa, 24th tuko hapa bado kwa ibada, tarehe 31 tunavuka mwaka papa hapa. May God bless you. I was waiting for this great team wafike. Wakikaribia kwenye mlango tutaruhusu band kwanza iingie. Ngoja nitawapatia nafasi. I'll give you directions. Tusimame zote, tusimame zote. Tusimame kwa heshima. Kwa heshima na taadhima ya mafuta. Tuendelee kusimama. Naomba tuinue mikono yetu juu tumshangilie Bwana kwa sababu ya siku hii. Celebrate Jesus. Exodus maundu ma Lawi 8 nake Jehova riria Musa akimwira atiri oya Haruni na ariũ ake me hamwe nake ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri na maguta marĩa maitanagĩrĩrio na ndegwa iria igongona rĩa mehia na ndũrũme iria igĩrĩ na gĩkabũ kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa agĩgĩka o ta ũguo Jehova amwathire. Kĩrĩndĩ gĩgĩcokanĩrĩrio mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano, nake Musa agĩkĩra kĩrĩndĩ kĩu, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova athanĩte wĩkwo. Nake Musa agĩtwara Haroni na ariũ ake akĩmathambia na maĩ. Agĩcoka akĩmahumba kanjũ na akĩmuoha mwĩhotoro na akĩmũhumba nguo iria ingĩ ndaya, agĩkĩmwĩkĩra ebodi. Ningĩ akĩmuoha mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi, akĩmũhotora naguo. Ningĩ akĩmwĩkĩra gakuo ga gathuri, nako gakuo kau ga gĩthũri agĩgekĩra ũrimũ wa thimimo. Agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩremba mũtwe na mwena wa mbere wakĩo akĩwĩkĩra gathuma ga thahabu, nako nĩko gatanji karĩa gatheru o ta ũrĩa Jehova athire Musa gwĩkwo.
Thank you ithe witũ we ũtũũraga tene na tene nĩ tũgwĩka o tũguo wathanĩte nĩgetha tũrehe ndungata ĩno yaku mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũnganĩte ona mbere ya kanitha waku mũtheru na kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩgetha tũmũitĩrĩrie maguta atuĩke wa gũtungataga hamwe na mbarĩ ya Alawii arĩa angĩ nĩ tũkĩmanĩte tũndundu ya thĩnjĩri ona atungati nĩgetha tũtigĩrĩre ũndũ nĩ wakinyanĩra nĩ amu nĩ maandĩko maku maugĩte mũndũ kwĩrirĩria gũgũtungata nĩ wĩra mwega erirĩirie nĩ erirĩirie wĩra mwega na nĩkĩo tũkũmũrehe mbere yaku tũkĩrathimaga indo ici kũringana na kiugo gĩaku kiugĩte igũrũ rĩgiĩ kwamũrwo kwaguo thama na rĩrĩ thama 28 wĩreharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake na Nadabu na Abihu na Eliatharu na Ithamaru ningĩ ũmũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia aria na andũ othe arĩa me ũũgĩ ngoro o arĩa njũhĩgĩtie ngoro na ũũgĩ nĩguo matume nguo icio cia Harũni nĩguo amũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri nacio nguo iria andũ acio magatuma nĩ ici nĩ gakuo ga gĩthũri na ebodi ona nguo ĩngĩ ndaya na kanjũ ũrĩa ũgemetio wega wĩ mororo na kĩremba kĩa mũtwe ona mwĩhotoro magagĩtumĩra Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre na ariũ ake nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio mũthĩnjĩri no makaruta wĩra ũcio na thahabu na ndigi na rangi na bururu na wa zambarau na gakarakũ na gatani na ndigi ciogothetwo Maguta magai nembo ithuĩ tũrenda maguta magai nembo ithuĩ tũrenda nĩgetha twamũre Irene atuĩke mũtungatĩri nĩ ndungata ĩmwe itũ ya kanitha online all the way from UK United States na ũgũrũgamĩte haha na ndungata cia Ngai hakorwo hena mũndũ ona ũmwe gatagatĩ-inĩ kanyu wĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria amũrwo na itĩrĩrio maguta nĩgetha atuĩke ũmwe wa atungatĩri aitũ nĩ auge rĩu hangĩkorwo hatirĩ tũgũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ na nĩ ngũhoya Bishop Muthee ũthiĩ na mbere na kũndonyeria
muiritu uyo kigongona-ini. Musa agĩka o ta ũguo Jehova amwathire. Kĩrĩndĩ gĩcokanĩrĩirio mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano, nake Musa agĩkĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ, ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova athanĩte wĩkwo. Nake Musa agĩtwara Harũni na ariũ ake hau, akĩmathambia na maĩ. Nĩngwenda ndeherwo Irene nginya oro haha igũrũ. Nĩngwĩta mamu wao rita ũkana inake Reverend Juliet kindly mukinye oro haha madhabahu-inĩ maya. Ũrũgamĩte hau nĩngwenda mũrore na kũrĩa andũ marĩ. Na no nyende Reverend Mũrĩithi ũigĩre Irene microphone ageithie andũ aya na mere marĩtwa make mothe o ũguo tu. Ona ndũgatinde ũkĩruta ũira, nĩngũkũrutĩra thutha ũcio ũira waku ndigira. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Irene Nyawĩra Granberry na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Thank you. Reverend, nĩngwenda ũnjĩtĩre mamu wa Irene nĩgetha oke atwĩre maũndũ merĩ o matatũ. Nĩndeherwo mami wa Irene haha kĩgongona-inĩ. Kana mũciari ũngĩ wake wothe wĩho. Asante. Aikora mamu wao mũciari ũngĩ wothe ũngĩkorwo ho na mamu wa wetĩkire atĩ onake no mũciari. That is not an imposter. Reverend Mũrĩithi kwenda ũndeithie tondũ tũramũra pastor koguo wĩra-inĩ ũyũ twĩna inyuĩ reverends. Nĩngwenda ũndeithie na procession ya vows cia mũciari. Twĩna uhamba wa mic. Nĩngwenda gũkwarĩria maitũ wa Irene nĩgetha ũnjĩre kana we nĩwe mami wa Irene kana nĩ gũkomborwo wakomborwo. Nyina wa Irene. Nyina wa Irene Nyawĩra. Amen. Huyu ndio mami wa Irene Nyawĩra. Let's appreciate her. Asante sana. Nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩngĩ. Ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩmwe. Kana nĩ wĩtĩkĩrĩte mwarĩguo kũmũneana kĩgongona-inĩ nĩgetha atungatage ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri pastor. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kana ndwĩtĩkĩrĩte? Njĩtĩkĩrĩte. Wow, reke tu appreciate mom oro rĩngĩ. Na nĩngwenda maitũ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte mbere-inĩ ya mũthikabu wakwa, mbere-inĩ ya kanitha na mbere-inĩ ya Ngai, wĩre Irene nĩ wa mũrathima. Nĩndamũrathima mwana wakwa atungatĩre Ngai. Amen. Amen. Thank you, Bishop. Reverend, sir, nĩngwenda ũrie mũtumia ũcio maitũ wa Irene kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũmũũria kĩgiĩ mũhĩtwa wake wa gwĩtĩkĩra atĩ mũirĩtu wake nĩ atuĩka mũtungatĩri.
no atwire ne etikirite ne murathimite no akorwo ndanetikira ati the commitment yo tungata uria mwana wari korwo nake na ndiria aramwenda na kinenda guthie. Just go ahead. Maito mwariguo aingira uthinjiri-ini na ringi ni uri mwagaga riria uramwenda ukimwitage guka akwira auma utungata ni uri rakaraga ndirakaraga uguo ni ukumuhurira irohiru wega uguo ni ukumuohora atungate guku bururi-ini na kuria ikaraga arora thimo maito Maito reke nani ngori ria mwisho biyo jitoko Bishop JJ na ni ndiramura muiritu waku nigetha tuike muthinjiri. Nyumba yaku ni kuri mundu ngimuthinjiri kana pastor? Tigoyo. Kaya murathimete na mukamweka wega. Tigoyo. Arathimetwo ni Ngai. Hati ungi. Aya ni akwa. Niwe we wiki watuika mutungatiri nyumba yaku? Nyumba yakwa. Ni uri mwitaga pastor we? Ndi mwitaga. Ni ukore kaya ngima mwitage pastor? Ndi mwitaga. Ndi meta mari mwitaga. Na ni uri meraga mamutiyete mutungatiri? Ngai akurathime. Mwathani akurathime. Hei maguta tuhoere Ngai witu ndari kirathimo hari mutumia uyu. Ni wega ni tondu wa gutuma atuhe mbeu ya kirathimo. Yes. Ona tuciarire ndungata enyihagia muno makiria. Na riu ningi ni umuheta wingi wa matuko nigetha eonere muiritu wake agituika umwe wa thinjiri Ngai thiini wa ngathi ya pastor. Ngai witu rathimaga maitu no muhe wingi wa matuko no ningi ukuteke atukure na thayo nigetha yonagire maciaro maguciara gwake. Ni undu waku Ngai ithe ona muriu na roho mutheru. Amen. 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 Thank you. Amen apia. Ni kwenda mundu mwatongorie maitu aikuruke nginya hau thi kahora acoke kungihotekeka aheo giti na ni kwenda hagie na ite cigano na ciguikarwo ni ageni aya to he maundu tugwika maikaire thi. Yes, kahora. Praise team, kindly be active. Asante, thank you. Dada gukare Irene na nigoda muna microphone nigetha ndimurishuria nie mwenyewe. Irene rugamira hau. Niwe harĩirio muthi kuingira nyumba ya uthinjiri? Nĩ ndĩharĩirie. Nĩ kũringĩrĩrio kana niwe wendete? Nĩ niĩ ndĩyendeire. Tarora andũ ayo mere niwe wiyendeire. Nĩ niĩ ndĩyendeire kwamũrwo na gũtungatĩra Ngai. Ndukimetĩkĩrie rĩu maikare thĩ. Karai thĩ. Thank you. Thank you. Ndina kĩũria kĩngĩ. Ũndũ ũyũ thĩinĩ waku nĩ ũremeire no kona nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ wĩke? Nĩ ndĩũremeire na ihinda nĩ rĩrĩ. Nĩ ũĩ maruo marĩa makoragwo thĩinĩ wa ministry? Gũcambio, kũrumwo, kũigĩrĩrwo igeranyo. Are you aware? Prior aware? Yes, I am. Nĩ ũĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩrĩa kwĩna generation ĩtarĩ gĩtĩo na anyone or any position? Are you aware even to be demeaned nĩ andũ matarĩ rika rĩaku? Yes, I'm aware. And are you prepared? Yes, I am. Are you ashamed of this? No, I am not ashamed of the gospel. Will you be able to defend and to preach the gospel na ngoro yaku in the season and out of the season? Yes, I will. Will you swear that you will defend the gospel and protect your image for the purpose of the gospel? Yes, I will. Nĩ wĩrutĩire kwĩhotha? Nĩ ndĩrutĩire kwĩhotha ngoro na mwĩrĩ ona meciria. Irene. Yes, Reverend. We murata wako wa miaka mingi muno. Yes. Na ni ndirari ho gitwa itua riri. Are you serious?
Very serious. Tuikaraga bururi umenaga atumia aria matungataga na kuri arume mahuthagia atumia aria matungataga. Ugwika atia wahuthio ni andu acio na no mara expect umatungate urikaga atia? Ningumenda muno na ningumahoera Ngai. Ni uri mateaga na magikumenaga? Ningumatea. Ni uri mahunjagiria ona ukimenyaga nio megugucambitie? Muno. Ni ugacoka haha uge ndukwenda utungata uyu ringi? Ndingigeria gucoka kuga ndikwenda. Uguo ni ugutura kuo? Gutura kwa Ngai. Ndakwendithiria gutura kuo tungataga. Amina. Amen. Bishop Muthe, no, waendelea na yako, wacha niite pastor mwenzako. Pastor Gitita, a lady like you, pengine uko na maswali machache tu. Mwari wa baba he kiria ndirenda gukuria ni ugate aria magakuruma na makunyuririe wira-ini wa Ngai. Ni ngamatea. Ni ukamahunjagiria uhoro uyu mwega wa Ngai. Ni ngamahunjagiria. Ona mangigakwira maguta maya makwamura ti makinyaniru ni ukamatungatira. Ni ngakiririria muno na ni ngathie na mbere na utungata. Ngai witu akurathime no tore wega-ini wa Ngai. Amen. Bishop Muthe, you may have a question. Ndigiaga kiuria. Andu ni mari tubiro tuingi muno. Ringi ni mari kinya handu makwire andu ri na roho. Ni ukarakara utiganirie wira wa Ngai? Aca ndikarakara ndiganirie. Ngai arokurathima. Reverend Mwangi Zakayo, appreciate our Reverend elect. Our Reverend elect, appreciate him very, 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 very well. A man of the day, may God bless you. Our meaning Reverend elect, he's pastor now, only 7 days to go. Akoro mweno yogi. Na kwa heshima hiyo, najua hii ndio ibada yako ya mwisho kuattend ukiwa pastor. Ebu ingia hapa, niulizie maswali hapa. Tomundo ne wera raigira wera mweru kumwati ka pastor no imari ogeraire na marawonete. No mugerie namo put on the table strongly. Thank you. Bwana asifiwe. Irene. Yes, Reverend elect. Na totwe murata na turi ndugu na ninyonete maingi kuma ndaingiro tungata-ini. Ngwenda gukuria kiuria kimwe. Ungikareherwo andu ni Ngai umatungatagire. Macoke mathie macokanirire ndundu maria iguru riaku maria uru. Coke omenye na marari rungu rwaku wehetwo marithagie. Thiini waku ni ukagia na ngoro yako marekera kana kumaingata ukamaingata. Ni ngamarekera na ruwa muno. Thengio yungigakora tungatiri matia kanitha wa priesthood no ni ndungata cia Ngai no makore handu no kore mena kora tawe mena nguo tawe ni ukamahe agitio. Ni ngamahe gitio. Ngai aroguteithia kuingira ofici-ini iyo. Amen. Thank you. Irene bado tutirekanĩtie nawe in these vows. Tondu kwina ndungata cia Ngai London, America na mabũrũri marĩa mangĩ Ngai angĩgũteithia gũthiĩ. Will you respect other men of God? Yes, I will respect them. Nĩ ũkũrutithania wĩra na arĩa mathiĩte hau mbere yaku magaitĩrĩrio maguta. Nĩ ngũrutithania wĩra nao. Do you understand you are not the first pastor to be ordained? Yes, I understand, my bishop. Do I put to you that there are people who are ordained before you are born? Yes, I know they are. Will you respect them? Yes, I will. Ngai no akũrathime ũkorwo na mbeca nyingĩ mũno na wĩ mũtungatĩri. Will you intimidate mapasta marĩa matarĩ ona gateni? Aca ndikageria. If you happen to go somewhere na ũkore mũtungatĩri wa independent kana mũkũrinu wĩ senior level than you, nĩ ũkamũhe gĩtĩo tondũ tu wa priesthood na ti wa UK. Nĩ ngamũhe gĩtĩo tondũ nĩ wa Ngai mũtũra muoyo. So will you able to obey all the ranks in the kingdom? Yes, I will. So help you God. So help me God. Amen. Gatagata-inĩ gaka no ũkorwo wĩna mũndũ mũrata mwĩ close ũrĩa mũndũ aciaga nake hingũragĩra ngoro eraga tũndũ na mũndũ ũngĩgũtara kana ũngĩkwĩra kaũndũ. Do you have one? Yes. Tajitĩra. Mama Rin. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩkũrehera nginya mũcene. Bas.
kuja to mundu hatire mundu matare musenene konake mundu muhehanaga mundu muhehana okaha my ring. God bless you. How are you doing? Thank you. Mpe your microphone. Look at me. I'm James Maina. My name. And you? I'm Felicitas Njeri. Felicitas Njeri. Thank you very much, Felicitas. You have Irene Leo sasa hivi, your friend. Ni akwirite ni aratuka mutungatiri. Ni ajirite. Na ni akwirite gukora gitungata na ithwe na Pastor Steve na tungati age online church na koragwo the heo assignment atungate. Ni ajirite tondu na kiambiriria kaundu gothe ndahithaga ndudu. Akenje kaundu gothe. Kega kana koru. Kega kana koru ndakuhithaga. Ni ajiraga. So even challenges cia kesha ke omundu ni uwi. Ni njui. Mambo ya mapendo. Najua. Mengi sana. Confidently unajua Kwa hivyo unajua familia yake. Yes. Niwe ngoro yake. Nijue ngoro yake. Niwe emotions yake. Ciothe nijue. What makes her cry? Maria mamukenagia, Maria mamurakaragia. Ona mood ciake kumurora guo nimenyaga uria riu aikaire muthenya. So you can know when she's in love and when she's rejected. Yes. You can. I can. Thank you very much. I'm happy for you. Kumania na riu. Niyo yugukoro kidiru na mundu muitiri maguta. Will you respect her? I will now respect her as a pastor. Agioke muku ngoro no kamu support ya thina mbere kono kamura tigana na kindu kiu. Asa no ginya demo support. Ndokamwe kogo mura no ndakwirite. Asa I have encouraged her kukinya haha. Ndokamura ne ndakwirire na gaka okire. Ndigetikira. I will encourage her and I will support her. Now, thank you. I appreciate this lady. If she happen kwa bahati ya Ngai kana kwa kila thimo kia Ngai anene hiyo ni Ngai ahitukia Reverend Mwangiza Kayo ahitukia abate ni ugathi na mbere kumutia ni ngathi na mbere kumutia ni ukamuigwira uiru asa ndingimuigwira uiru. Will you betray her? I will not betray her. Will you reject her? I will not reject Irene. Ni ukurugama nake pio ni nguthie na mbere kurugama nake uria ngoretwo ngirugama nake ona mbere ona ngigia na fifa nene ona gia na fifa nene ni nguthie na mbere nginya kumu respect tondu na haha ri ni njui tiho twambiriirie. May God bless you so much. Amen. May God bless you Amen. so much. Irene. Amen. I want you to come here na heo maguta na gwenda maguta maria kinando kiria kinini ile ndogo nigetha Irene we mwene waririe mutumia uyu murata waku riu umwaririe we umwiterito aria kumurere we endelea onyite maguta maya nigoda mamuturie maru haha tukirathimo iki nuracio nawe nyita maguta maya ndagwitiriria maguta-ini moko-ini maku umuigirira umuhutie maguta hari okwenda umwaririe ciugo icio mwire we ugwete ritwa riake. Felicitas Njeri wa Kaingati na nigwendete muno murata wakwa kanwa gaka gaku kaheaga ndeto njega cia Ngai hutia kanwa kau biu kanwa gaka kaheaga ndeto njega cia Ngai gatikana ndehere mucene na gatikana ndehere mucene neko gatikana njurage ngoro uni encourage ora wana ni encourage na matumaya maiguage ndeto njega o iria ciagereire na ira igocithagia Ngai na ndukanatinda itindo iria citindagwo ni aria atendi na ndakurathimithia twanahoya hamwe na ndahoya maundu maria maku mothe mangikorwo kenda mahinguke ndaria mahinguke theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Twarathima Felicitas ona ithu tudungata cia Ngai Mwangiza Kayo hoya you be quick to do this but bless this lady. Mwathani moko ma ndungata makuaga kirathimo ndungata ici cierekeria moko he mwari wa ithe witu ikienda kumurathima muthenya wa umuthi na gutondu maguta maunangaga icoki kiria giothe kingikorwo kiana muma thutha kiria giothe kingituika thina thini wa muturire wake kiria giothe kingirugama mbere ya ihingo ciake kiria giothe kingimuma na thutha kimuthukie muthenya wa umuthi ni twagiukirira ona twagithukangia twaria kirathimo iguru ria muturire wake thiini wake kuruma ithima
cia gutherema na kugacira thiini wake kurogea na thayu thiini wake kurogea na muoyo arotura muno uhoro wa mirimu ndukanoneke kuri we no Ngai witu mumenyagirire ona mugitagire ogwagia na mehitwa muthenya wa umuthi iguru ringi ndungata yaku iri kwamurwo na ithuĩ twathondeka mwĩhĩtwo wa kĩgongona atĩ kĩgongona nakĩo kĩmũrathimage ciugo iria ciario nĩ ndungata mũthamaki ya mũrathima mũthamaki mwega irohinga na ikinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru twamũhoera kĩrathimo amen. Chapter 1, Malachi chapter 1, verse 11, tondu kuma o riria riua rikuratha nginya o riria riguthwa ri ritwa riakwa rigatinda rigikumio ni andu matari Ayahudi no majinire uvumba kundu guothe na marutagire ritwa riakwa magongona matheru tondu ritwa riu riakwa rigakumio muno ni andu matari Ayahudi. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga.
nake Musa agĩtwara Haroni na ariũ ake hau akĩmũthambia na maĩ. Amen. Ithe witũ, ndungata yaku nĩ tũgũthambia magũrũ maya make na maĩ marĩa marĩ na maguta ona marĩ na cumbĩ, nĩgetha tũgĩkĩrĩkanĩro nawe kĩama ti itherũ atĩ nĩ wamũtheria nĩgetha etĩkĩrĩke gũingĩra mbarĩ-inĩ ya ũtungata ona thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nĩkĩo magũrũ maya make nĩ twamarathima Ngai, nĩkĩo magũrũ maya make nĩ twamatheria ithe witũ, na magũrũ maya matuĩka magũrũ marĩa marathime, marĩa metagwo magũrũ gũkena, nĩ marĩa maumagaragia ũhoro ũrĩa mwega. Twakĩmũruta thahu-inĩ wa ndĩra, twamwamũrania na rũrĩra rwa kĩrumi, twamwamũrania na kĩeha gĩa kwao, magũrũ maya kũrĩa manakinya gũkamũrehera mĩrirũ kana kĩeha, twamwamũrania na moreu na twamarathima. Nĩ atĩ kuma rĩu-rĩ nĩ arĩkinyangaga mĩrũthi na nduĩra, ona nĩ agakinyanga tũng'aurũ, na gũtirĩ ũru ũkamũtoria. Angĩgakinya kũndũ kwĩ mĩthaiga ĩgakira na ndĩkaria rĩngĩ, angĩgatonya kuohoi ngoma makagera-inĩ ciao cikarengekana itione kĩndũ, angĩgakinya kũrĩ andũ matarĩ ega magũrũ maya ũkamũhĩkahĩka na ũkamuoha mũhotoro, wĩkĩre magũrũ make ihenya nĩgetha agathiĩ tothoriga ya mũthenya wa ũru. Magũrũ maya nĩ twamatheria, mangĩgakinya itũũra rĩ mbara rĩkagĩa thayũ, mangĩgakinya mũciĩ ũrĩ ngũyũ ũkagĩa thayũ, mangĩgakinya kũndũ kũrume gũkagĩa thayũ, angĩkaingĩra bũrũri wĩ mbara ũkagĩa thayũ. Magũrũ make mangĩgakinyanga kĩgongona gĩgathera, twaria arotherio nĩwe. Magũrũ maya make marorathimwo, magũrũ maya make marotherio, maguta maya maromwanjia na magũrũ. Werire Ibrahimu atĩrĩrĩ Ngai atĩ kũrĩa ũgakinyanga na gũgatuĩka gwaku nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ, kũrĩa magũrũ maya magakinya aroegwatĩra, twamũhe hinya wa kwĩgwatĩra na ũndũ wa magũrũ maya matikanaumagare tũhũ, matikanaumagare tũhũ. Angĩgakinya tĩri ũgathera, angĩkenda kũpocesa kapocesi na magũrũ maya, nacio ndaimono ciroikara rungu rwa magũrũ make. Mathĩna make mũciĩ, mathĩna ma mũhĩrĩga, mathĩna ma mbare, mathĩna ma mũtukanio, ma marĩtwa marĩa matuanagwo, marĩa marũmagĩrĩra magũrũ ma mũndũ na nĩgetha ndakanone wega, twamarũgamia rĩu. Tondũ marĩkũ mũganda gũkorirwo tetwo barabara-inĩ ũtareketwo rũrĩra, ngĩkũrenga na ngĩgũthambia na cumbĩ, nĩ twamũthambia na cumbĩ ũcio. Tore werire ndungata ĩmwe hũre thũ ciake na cumbĩ, twamũthambia na cumbĩ ũcio, nĩgetha thũ ciake ikahũndũka na ihũndũke na itikanage na ithenya rĩake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Kisedeki wa mukano. Oyo ni mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka Oyo nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku, ũkĩrwo atĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa
wa mukano. Bwana asifiwe. Ordination tunayo hatuna? Tunayo. Tushauti vizuri tunayo. Tunayo. Ladies munapendana? Yes. Tangu lini? When did you start loving yourselves? Jana. Thank you for talking the truth. Since you started loving your fellow ladies, when did you start? Basi kama ni hivyo nataka wamama wote, ladies like her, mpe salutation ile ya kusimama tu na mpe hiyo. Wapi polisi ile kwa wapi bandi ile bandi ilikuwa hapa? Hii inaitwa standing ovation for ladies, kusalute their fellow lady. Wapi hii bandi yako agi? Kama hodi na wero. Okay, sawa basi. And I want you just to salute. Mutamuimbia nyimbo gani? Which song to salute your fellow lady? Let me see the love you say you have. Ati mulianza kupendana. Tonio di muwe mukienda na wenyewe kwa wenyewe. Joe mko muhana Ukraine na Russia. Na dio mko mpita gira ke, dio neke musida na gira. Just look. She's a beautiful lady. This can be an issue to you. Maybe her hairdo can be an issue to you. Petty things. But when you get educated, you stop pettiness. Ama sivyo? Si hapa tuko na wasomi. Are you petty? No, let me see all the petty ladies. Petty ladies, lift up your hand. Yeah, thank you. Thank you. I got one. Asante. Thank you for your pettiness. Thank you for your genuineness. Okay, let me see all petty ladies. Kwani umejitoa? Ekoro kadikagereria wega muno. All the great women of substance, women of love, all the true Deborahs from the heart. Can you shout? A good shout? Basi, one song. Nego kena. Apa anasu tipi hiyo. Another something different. Yeah, that's good. I'm watching the way you are dancing. If you are in the yard, you are not dancing. Come on, come on, now we've been away. Hey! Situfanya hivyo wamama hivi. You are doing this for our own, one of our own lady, international. Yeah. Tanda hiyo maneno, tanda hiyo. One more. This for ladies. Madam Bill.
Tiketi kwa muda. Thank you. Let's continue with the mass. Ningĩ utumithirie Haroni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre. Ucoke utumithirie Haroni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre. Cia kũmũnenehagia. Cia kũmũnenehagia. Ona cia kũmũthakaragia. Nguo cia kũmũnenehagia ona kũmũthakaragia. Yes. Aria na andũ othe arĩa me na ũgĩ ngoro. O arĩa njũhĩgĩtie ngoro na ũgĩ nĩguo matume nguo icio cia Haroni nĩguo amũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai. Leviticus chapter 8 verse 1. Nake Jehova akĩrĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Haroni na ariũ ake me hamwe nake, ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri na maguta marĩa maitanagĩrĩrio, na ndegwa ĩrĩa ya igongona rĩa mehia, na ndũrũme iria igĩrĩ, ona gĩkabũ kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Ithe witũ nĩtũkũrathima nguo ici na nĩtũgũcitheria ituĩke cia gũthakaragia Irene wĩra ona kũmũnenehagia ona konekaga arĩ na riri hĩndĩ ĩrĩa ciĩhumbĩte, tondũ ũguo nĩguo wathire Musa rĩrĩa wagĩire kana rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, rĩrĩa andũ manjirie kwamũrwo na kũhumbagwo nguo nĩgetha mamũranagio na arĩa matungataga. Ithe witũ ihinda rĩrĩ twamũra nguo ici na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũhumba, thiĩ na mbere kũmũrathima na kũmũhe riri ona ũthaka ona gũtũma etigĩrwo ona nenehe. Let's continue with the same. Agĩcoka akĩmũhumba kanjũ, akĩmuoha mwĩhotoro na akĩmũhumba nguo ĩrĩa ĩngĩ ndaya, agĩkĩmwĩkĩra ebodi, ningĩ akĩmuoha mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi, akĩmũhotora naguo, ningĩ akĩmwĩkĩra gakuo ga gĩthũri, nako gakuo kau ga gĩthũri agĩgekĩra ũrimũ wa thumimu. Ota ũrĩa Haroni ahumbirwo kanjũ, ningĩ agĩcoka kĩohwo mũhotoro, nawe rĩu nĩ wahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Ota ũrĩa Haroni ahumbirwo kanjũ, ningĩ agĩcoka kĩohwo mũhotoro, Amen. Thutha wa ũguo Danieli 5 nĩ mũhari wa 29. Thutha wa ũguo Belshazaru agĩatha andũ ake makĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Amen. Ngai nĩtũkũrathima mũhotoro ũyũ tuoha ndungata yaku, tondũ nĩ imwe cia indo iria nyamũre waugire humbwo mbarĩ ya Haroni, na rĩu ningĩ nĩtwamuoha mũhotoro nĩgetha agĩage na ũcamba ona ũrũme hĩndĩ kũruta wĩra waku. O ũndũ ũmwe noguo nĩtũkũmwĩkĩra kĩrengeri gĩkĩ nĩgetha kĩmwĩkĩre rũri rwa ũthĩnjĩri ona ningĩ rũri rwa ũthamaki, nĩgetha rĩrĩa kaumĩra mbere ya andũ akamenyekana na atĩke kũna atĩ ti itherũ ĩno nĩ ndungata yaku. Angĩgakinya kũrĩa atuanĩri cira makamũhe ithenya rĩa kuga mawoni make ona rĩa kũrũgama getha atarĩrie kĩrĩa angĩtuĩka ona kĩrĩa angĩenda kuga. Ndakiuga atĩrĩrĩ ithe witũ, kĩrengeri gĩkĩ nĩ kĩamũranĩtio na irengeri iria ingĩ ciothe ciĩkĩragwo nĩ arĩa megemagia ona mendaga kwĩonania
ona arĩa mendaga kũganwo ona kuonwo nĩ maitho ma andũ no nĩgetha werĩ atuĩke wa gwĩtigĩrĩka hĩndĩ egũtungata toguo wauga atĩ Harũni atimithĩrio nguo cia kũmũnenehia ona kũmũthakaria nĩguo tweka harĩ ndungata ĩno na kumania na rĩu rĩ arokĩgĩa na gwĩtigĩrĩka arogĩa na riri ũcio rĩrĩa kumĩra nĩgetha arute magongona ona rĩrĩa kwĩruta mbere ya athamaki nĩgetha arie maũndũ megiĩ bũrũri ona kana megiĩ thĩna ithe witũ ũromũnenehagia na ũgatũmaga atĩĩke. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Amen. Agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩremba mũtwe na mwena wa mbere wake akĩwĩkĩra gathuma ga thahabu nako nĩko gatanji harĩa gatheru o ta ũrĩa Jehova athire Musa gwĩkwo. Nĩtwamũhumba tanji ĩno na rũrũ nĩ rũri rwa kuonania kũnyamara ona gwĩtĩkĩra gũthĩnio ona kũnyarirwo ta ũrĩa Kristo wambirwo mũtharaba-inĩ na ũkĩnyarirwo na ũkĩambwo na ũgĩkua na ũkĩriũka. Ĩno nĩ ndungata ya ĩtania na kũnyamario kũu na ĩgakenera gũthĩnio gwaku kũrĩa kũnenema hĩndĩ ya gũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. O ta ũrĩa Harũni ahumbirwo kanjũ ningĩ agĩcoka kĩoho mũtoro nawe rĩu nĩ wahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũiguithanio ũgakĩana cia kũu igũrũ ĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ngai nĩguo rĩrĩa gũkorio ndũraneana ũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania no mũtheru akoiganĩra na nĩriũ nĩramũneana ũgakĩhana ta kũu igũrũ ĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ngai ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũiguithanio ũgakĩhana ta kũu igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Nĩguo Ngai Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya iga ũrĩane rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande
Washera neke irikano Yore amagoriwa Kambaine Tade wako kwa Jehova kwewera ine Maodo madema Uwana makobe ikarogama Chalekere wako kwa Ngai kwa uthekire na Daudi akioraga Goliath kiroera rorere rwaku naguo ukiandikwo tuthomage. Amen, amen. Agikirekania nake akirehwo ho nake agikorwo ari mutune na akagira githithi agathakara muno akionwo nake Jehova akiuga atiri ukira umuitiririe maguta ni undu uyu niwe. Samueli agikioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina naguo roho wa Jehova agikora Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio nake Samueli agiukira agithiira. Ithe witu twathengera haha turi na ndungata ciaku tunyitete ruhia rwa maguta tarero roikurukire kuma Rama rwina Samueli na nigetha aitiririe ndungata yaku Daudi maguta ati nake agiuka nake ona kari mutune no nake Samueli akiarohera rwa maguta akimoitiriria ari mbere ya aria nyina nake roho wa Ngai agioka iguru riake na hinya muno. Maya maguta Ngai maria mamuranaga maya maguta maria maitagiririo thamaki rora rohia ruria rwamuraga thenjeri na ithuĩ tũrĩ aira hatũ ndungata cia arũme na cia andũ anja oro nani nĩ ũndũ ũrĩa wanyamũrire getha ndutage wĩra ũyũ mwĩtĩkĩrĩku rĩu ndĩ karatathi-inĩ yaku na ndungata ĩku ĩninya wĩra ũyũ mbere yaku ngoro yake ĩthuthĩku ngoro yake ĩnyihu ngoro yake ĩhehenjeku ngoro yake ĩhũthĩte nigetha itĩkĩrwo nĩ maguta maya makiuma rohia-inĩ rũrũ na niĩ ithe witũ-rĩ igongona rĩrĩ nĩ ndakũhe ona maguta maya-rĩ nĩ ndakũhe ona rohia rũrũ-rĩ nĩ ndakũhe nigetha ndungata ĩno yamũkĩra hinya wa Ngai na rĩu nĩ ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe ona rĩa Mũriũ roho waku aroharũrũke aromũikũrũkĩra aromũtheria arogia hinya wa kũhonania aroringa ciama arathomithia maandĩko. Ithe witũ maguta maya maroharũrũka na hinya waku maromwamũrania na andũ anja arĩa angĩ athamaki wa thayũ maromũhe ũthaka wa ngoro na wa meciria ndeka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe ona rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Filisti rĩrĩa mamenyire Daudi nĩaitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli makĩambata makamũcarie Daudi nĩamenyete itho Mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara mataniumara kwĩ Ngai. That God is may have your fire and anointing. Let your grace, let your anointing flow. Let your grace, let your anointing come over her now.
Daudi athiĩ gũtuĩria ũhoro. Shekabahandorobasha Shandarabokaya Sara Rikia Shando Maya Kaka. Glory, Lord. Kai mwene hinya wothe. Oh yes. Wewe itaga no kamura. Wewe itagiriria maguta. Wewe igiri aterere. Oh yes. Separate me, Paul and Barnabas. Tondu ndina wira wao. Oh yes. Uyu ni uramwamurire. Wamutigithukania. Wamwioera. Ni undu wa wira waku. Jehova mutuna muoyo. Nitwagutia. Ni mawiko maku. Na riu ndungata ici ciaku. Wathani twetana ni uiguaga. Twakeiguithaniria atiriri. Maguta maya aitĩrĩrio Ngai mamuihũrie hinya na itwanda na iguoyohia harĩa agatumũra kanua gake kiugo gĩake gĩgetĩkĩrĩka gĩgakinyanĩra thũ ciake no ingatwo nĩ maguta maya na cikario kũraya nĩmo mĩguĩ yothe ya Saitani ndĩkanamũkuhĩrĩrie ona angĩkerekerio yo ĩkahũndũrwo ĩcoke kũrĩ arĩa makamũikĩria. Ta ũguo twamwĩtĩkĩra ugaga atĩrĩrĩ Mwathani, ũndũ ũrĩa wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ wĩkagwo kũu igũrũ. Ta ũguo twamwĩtĩkĩra narĩo igũrũ nĩ rĩamwĩtĩkĩra na rĩeka ũguo na rĩtwa rĩa Ithe ona rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kila mtu inua mkono wako, nyosha pande hii na useme amen. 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 Rudi nyuma kidogo Pastor Gitita, hivyo kando kiasi, naomba mtoe. Amen. Mtoe hizo maleso zote, mtoe pole pole na nipewe katika stakabadhi oath of office. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nake nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Maguta magaire moite turenda maguta magaire moite turenda. Asante. Now, ladies and gentlemen, sisters and brothers, today muthenya wa mweri ithatu mweri wa December 2023 thita na ndagĩka 37 niĩ Bishop Dr. JJ Gitahi, Bishop Founder, Presiding and the General Overseer of the Church, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai na ngaheo nĩ kanitha na ngaheo nĩ thirikari, nĩ ndadeclare Irene N. Gradibary Pastor ordained in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. You cannot remain seated unless you are arrogant. You cannot remain seated. Umagaria idatoya na momereria Jerusalem ondo nekuo kwanyu umagaria ingumoya
matũra-inĩ mothe kumania ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Mũndũ wa Mwathani umararia ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Mwathani agĩthiĩ nĩatigire arutwo othe mũhunjĩrie andũ ũhoro ũyũ mwega matũra-inĩ mothe ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Na kũrĩa guothe mũrĩthiaga mũringaga ciama mũkĩmwĩra Samaria guothe ũhoro ũngĩũmwa kũu itũũra-inĩ agĩtĩkia Ngai umaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Umaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Ngai
mamenyane mũrathimĩre tongoria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyane mũrathimĩre tongoria Inya wa ngoro yaku yothe no mweke mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga Kamakio, inyane, lukareke igai tabulaga. Menyia mono rugurwa mwadani, ereire bono ajedo, nane ogekirwa dobe odamaki. Yatumia kulia mwinaku enando merelia yu emoe otianyu kumale akiabelelia akulia mwira ganeke igwe ogaganeke hey nande gwa bore ando abata Nataka mofea ushike mic na Imeturu na Jakubu na Joairama Yakeboga era inya moike Wagotoalera Autoalera Endolele yonoke Apokela hinyosho Okia nyomba eo Oya uonokia jeta Pokea hiyo nguvu
Pokea mara ya pili. Amina. Receive in Amen. Jesus' name. I release the anointing. Oh, yes. I release the power. Oh yes. I release the favor. Oh yes. I release the wisdom. Yes. I release understanding. Yes. I release it to you. I give you the blessing. I give you the blessing. Another time. In the name of the Father. Yes. And the Son. And the Holy Spirit. Receive. Amen. We worship you, Lord. Hallelujah. We give you glory, Jesus. What I have missed, you'll never miss. Oh, yes. What I didn't get, you will get. Where I didn't go, you will go. Oh, yes. The favor I didn't enjoy, you'll enjoy. Yes. I release it to you for the that time. Takugaithira guoko kwa urio. Oh, yes. Takugaithia hinya. Yes. Na utheri utwarire nduriri. Oh, In the name of the Father. Amen. And the Son. Yes. And the Holy Spirit. In Jesus. Nimuvejeri muitelerie maguta makumwamura kuma iguru na thĩ. Tuendelee. Joana nĩonirio Jesu ena mwago matu-inĩ rĩrĩa rĩgĩtha maĩ-inĩ hĩndĩ ekĩrĩtio nĩ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makũmwambũra kuma igũrũ na thĩ. Rathima ndungata ĩno na ĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ mũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai arathimĩte ũtuĩke mũtheru nĩ ũndũ waku. Ayubu arumire mũthenya ũrĩa aciarirwo kiuga ũraiyũra nduma. Ndakũhoera ministry ndũkanakinye hau hakũruma mũthenya ũrĩa wamũrirwo. Ndũkana regret. Ithe witũ arotũmokenage. Ithe witũ arotũma ndũkanamene mũthenya ũyũ. May it be a big day and a big joy. In a big of the day that we call the new beginning. May it be a new beginning. Yes. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. And now, I humbly present to you the newest pastor in the city, Pastor Irene Grandberry. Oyo nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. O ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ ningĩ agĩcoka kĩoho mũtoro. O ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ ningĩ agĩcoka kĩoho mũtoro. Nawe rĩu nĩ waumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano.
Come, Reverend Juliet, hold this paper for her as she read. Before these people as you are standing. I, Pastor Irene Granberry, do solemnly swear that I will be faithful to my calling and anointing. I will respect, honor, value, and defend the sound doctrine of the Word of God. I, Irene Granberry, I will obey and adhere to the instruction of my bishop. I, Irene Granberry, will defend my church and my bishop's name. I, Irene Granberry, will be faithful to the Constitution and faith of Priesthood Church. I, Irene Granberry, will honor and respect all my seniors. I, Irene Granberry, will work as team player in the House of Clergy and treat all members in the same value. I, Irene Granberry, will never be a part of rebellion, but will consult and work in utmost good faith and uphold moral obligations. I, Irene Granberry, will obey the Constitution and the government of Kenya. I, Irene Granberry, will be always ready to answer my call and do as directed. I, Irene Granberry, will respect the general leadership of Priesthood Fellowship Church. I take this oath before God and this congregation, so help me God. I will invite you here, just near this pulpit, to sign that document and to sign that charge. Deborah, stand there as you witness she taking off the oath of office. Cameraman, I think you should be nearer to take the best capture. Kuna document zingine nitaomba tupewe meza. Aya, asante bendi, na washukuru sana kwa hiyo. Alafu muniibie ile nasema mayane mafata romako Okay. Hiyo tu kidogo tu ya nataka hiyo.
And as they prepare for that, I wish to invite our friend Pastor Kiari to come and present this certificate of recognition to our new pastor as you read it before you hand it over. Thank you, Bishop. This is what the certificate reads. It is a certificate of recognition presented to Irene N. Granberry with appreciation and recognition of your service as a faithful pastor of Priesthood Fellowship Church, Kenya, for outstanding service and devotion to the service of our Lord Jesus Christ. Presented that day of this month of December in the year of the Lord 2023, the year of our Lord Jesus, and it is signed by Bishop Dr. J.J. Gitahi and Bishop Samuel Mode. Thank you very much. You can present it. Celebrate, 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 celebrate. Amen. Kidogo tu. I am calling upon Deborah's chair, Monica Mofia, to come and present this certificate of appreciation. Certificate of appreciation. This certificate is awarded to Irene N. Granberry in appreciation of your excelling sacrificial services, dedication, commitment, and support in voluntary services. As a pastor and through your spiritual inspiration, many churches have been established and many people's lives have been touched and changed. May the Lord bless you richly with good health, strength, prosperity as you continue to serve Him, the church, and the entire community. 1 Corinthians 15:58. With thanks from Dr. Bishop J.J. Gitahi, Overseer General. Present. Good. Appreciate the Lord. Celebrate, celebrate, celebrate. I further invite Senator to present the certificate of entitlement. Thank you, Bishop. Congratulations, my dear friend Irene. I'm humbly and happy to present to you this certificate. This is your day. I'm happy. Congratulations. Certificate of entitlement. This would certify that Irene N. Granberry of P.O. Box 8511003, Nairobi, has been appointed by the above-named church to do all duties of pastor as per the Constitution and directives of the General Overseer in our churches in Kenya and elsewhere if need be as a pastor. Dated this day on that December, the year of our Lord 2023. It has been given under the leadership of Duncan Degwa, the General Secretary of Priesthood Church, given on this day, month of December 2023, by the order of the church at Nairobi, jurisdiction in the Republic of Kenya, presiding Bishop Dr. J.J. Gitahi, and Bishop Samuel Mode. Congratulations, Irene. Thank you. Celebrate, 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 celebrate for what the Lord has done. I further invite our Reverend-elect, Pastor Mwangi Zakayo, to present the certificate of ordination. Thank you, my Bishop. I want to present to you the certificate of ordination. This is to certify that Irene N. Granberry has been ordained as a pastor in the above-named church to preach, teach, publish, and defend the gospel of Jesus Christ. At this date, that day of Sunday, month of December,
the year of our Lord Jesus Christ 2023 by our presiding bishop, His Grace, Bishop Dr. JJ Gitahi. Congratulations kwa sababu ya hiyo. Celebrate. I, Father, myself take this. Appreciate her. I, Father, myself take this opportunity to myself present you back the oath of office that you have taken before us and before God. Keep it in your files. Keep on referring it. Whenever you feel things are becoming tough or difficult, may God be with you. I speak blessings to you. May you keep the oath. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So that we move to the other action, na tuigue her acceptance message. Time is a little bit much gone, but allow me to escort her to the office of clergy. Niudira agoka guku aumite kuria ikaraga ruraya na kuria tungataga na Pastor Steve Mburu na aria gate online kina Liz wa Germany, Carol Thairo, Francis Olanet, Esther Dallas, Carol Diaspora, and the whole team. And I think there are anyone from online church present today? Anyone present from online church? Nani uko huku? Weka mkono juu. Beba mkono wako juu kama uko huku. Beba mkono tu. Okay. Nafikiria bado hawajaanza kuingia Nairobi, lakini wanakuja. Now, allow me to show you where you'll be sitting. Sasa tutaenda na hiyo bad. Ile nyimbo mnajua tutaenda hatua nzuri because I want her to march na mpaka afike pali. She joined the table, the panel of clergy as she has been duly sworn in. So I walk with her from the altar to the panel of clergy. Are you set to go, the band? Situende. Ndakuhe rutheru rwa guikaraga ite cia mbere ndakugucia kumana kuthutha ngai atemo ikarage metha-ini cikaragwa ni anene na urianagirira athamaki. Oh yes. Na wakinya kundu ikara thutha ukagiragwo to ni kuoneka maguta me handu thutha. Yes. May you be noticeable. May you be respected and celebrated. Yes. Very we aikiragwo mbere ya gatagati ka mundu na success ni getha ndukonekage. We bring it down. We expose you now to the glory and favor. Yes. In the name of Jesus. Wakinya hado MC akanagirira atiriu adu ne majia gukinya na kumoko ihore no korwo we group area ikinyaga ikerwo riu ni hindi adu majia guki. May you be that person. Oh yes. Gayoroko he ido nyingi arakohe ginya gari iria domestic. You know they are domestic cars. Iria twathie mathiko kana event citikagirwo cingire muci iria ingigithike wanja gya thukuru. May you have the domestic car. Oh yes. Gari ingira muci icio ingigithie githi kwa wild animals.
Ngai arokohe a domestic car, domestic glory. May you be loved and appreciated. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. May you rest there for a while. Asante. Pumzika hapo kwa muda. I'll be back. Thank you. Nego request, team of clergy, on a new you will take your leave for some few minutes. You may have your seats. Askofu Mode, you may also have your seat. Tithers, come over here. Mudwena Thanksgiving. Can I go on a regular there? Come over here. Na mudu utekurutite muhothi wake. Ukorire service yege dinabere na muhothi ni ukurutito. Kindly come over here. Na murikana ndamwirire, teach yourself to thank God every Sunday you come. Ugo gioka Sunday, ugo kaga na mbego ya gucokia ngatho ni uria Ngai agwikeire. Koguo let's combine tithers. Tithers, mundu na Thanksgiving, kana igongona rĩngĩ o wothe, kana mwĩhĩtwa wagĩire naguo na ndũrĩ warĩha, kana mũhothi waku. Just come over here. Lift up your offering before God. Sema neno. Kama iko kwa simu ni sawa, kama iko kwa bahasha, it's all right. Just lift up your phone or lift up your envelope. Unawe ukire na muhothi na ndukurutite. Come over here, come over here. Come over here. Come over here in the name of Jesus. Hallelujah. Kristo mwenye nguvu na mwenye uwezo, mchana wa leo tunakushukuru kwa sababu umetubariki kwa njia tofauti. Umebariki kazi ya mikono yetu, umebariki biashara zetu, umebariki bidii zetu, umebariki familia zetu. Kuna jambo umetenda katika maisha yetu. Na ndio maana tunasimama mbele ya madhabahu tukiwa tumekamata matoleo yetu. Wengine wameshika fungu la 10 kwa sababu wameweza kutenganisha iliyo yako na iliyo yao. Kuna wameleta mbegu za shukurani, umewatendea. Kuna jambo muhimu umetenda katika maisha yao, na wamesimama kwenye madhabahu kukupa sifa na shukurani. Kuna wamekuja na ombi kwa sababu kuna kitu Bwana wanategemea kutoka kwako. Kuna wamewekelea maombi yao kwa madhabahu kama vile tulivyokubaliana. Waliandika na wakayaweka kwenye madhabahu, na leo hii wamekuja kukukumbusha ya kwamba kuna jambo wanahitaji watendee. Kuna wameleta sadaka ya kujitolea, kuna ambao wameleta sadaka ya upendo kwa sababu wanakupenda. Chochote kilichoko mbele ya madhabahu haya kikubalike mbele zako, na ili wanapoondoka, wanaporudi kwenye nyumba zao, wanaporudi kwenye kazi zao, warudi na baraka zako. Ulinde maisha yao, ulinde afya yao, ulinde kazi, ulinde familia, uchunge maono yao, wasimame imara, na zaidi wadumu katika nyumba yako wakikutumikia. Umasikini uondoke, waingie kwenye level nyingine ya kuhesabiwa waliobarikiwa. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Weka kwa madhabahu. God bless you. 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 Wekelea hapo. In the name of Jesus. Wanaotoa kwa simu, namba ya simu iko kwenye runinga. Bururi wa Juda, Israeli guothe, kwale aku Jehova, nimenyekete, gituro kia hinya, na roirigo ruru aria matonyerao, Jehova kamaitha, Jehova ni wega, Jehova ni wega, Idoiga ni wega, Nikureka ritwa riaku rijikarage ikue, Jehova ni wega, Idoiga ni wega, Nikureka ritwa
rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ tiga magongona maria matangieterera Sunday magongona macio mangĩ moima ma ũmũthĩ Reverend Mũrĩithi nĩ ũkũmaruta after the Lord's table, right? After we have winded up. Njĩtĩkĩria tũcokie His Grace the Bishop on the altar again. Mũhũrĩre irohĩ rwega agĩthiĩ na mbere na igongona. Thank you, Reverend Sir. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Nĩ mũrona nĩ tũgĩte na kaũndũ kau twagwatirio Sunday. Ni andũ arĩa marĩ gũkũ kufanya mambo faster na kifupi nikirona things are, we obtain the discipline na mtaona hii baadaye hii mlikoroga mucie thaa thita na kuota uria twekirwo Sunday na juge gatho cia mwanya kuri His Excellency the President of the Republic of Kenya, Commander-in-Chief of the KDF, nego tuonera ithenya na goka guthoma na ithui Ngai arorathima His Excellency wherever he is. Jethekeria joy mweke ujokeria chairman wito na timu yothe ya athuri ngatho for the coordination you had on Sunday. Kaundu kare abrupt and we were able to host such a high level delegation of His Excellency the President of Kenya. It was not an easy thing to me. It is not just something to take for granted. Wherever you are, Your Excellency, I'm happy and proud of being associated with you and also spending that time for me from your busy schedule to be in Kahawa West. Leaders Adibora, thank you very much for the coordination you did in a very short while when we posted at the President is coming. Aria moi co-host President Ineke ni morning that night, that for 24 hours we didn't sleep. Demora thank you kwa no hikiwa Esther na maumirio hikini mutengerete ginya youth mwero ni Pastor Bonnie, you all ran here. Na mumenye yo ni ndarikire kumenya andu mugeni agioka ni mathera gidona kadi thotha beti ogwo ginya rugiriro kahakwo rangi kihama kiratuire ha kihana ta cioro cia kanju cia tene kirengetwo na ndirakiona na kiarengirwo gururu ona ngari guteo gieteirwo you know guku let me tell you ginya nie mwenyewe nenda hakaga rangi nie mwenyewe kairetu gakwa gakorino haka praise team niko ginya gatharagia ritwa rire ikuru haria murango-ini mugeni gwahota atia Ngai. Now that was a wake up call that any time we may have such a delegation. Mokona toderaga mugeni akinya situjipange mbere hiyo ng'ang'a wa baadhi gutiro twatonire augire maritwa make maretagwo maita ta mana kira kori na ulisema naitwa nani agacokera ng'ang'a of baadhi kori na baadhi ni nini buses au kakori wani mtu ya matatu akauga pana atina konekene ikaga tare ikaga akaga ama matatu ona okay agaikara gago gakamuria anulisema naitwa nani cioro ciatumia tuonanirie maita matandatu guku nikuo gwatumia ungiago kakuria wa ladies ni wapi na tigwiteithia ni kuonaneha ne muraririkana Sunday mutingirire ngitira muingiraga neguo na wabici yakwa ni kwari ngui na yarorire ngui ginya mbio muthene anungirirwo ni ngui. They didn't trust him by look. Tondora mamuonete Saturday na jacket macoka muone Sunday na kara. They needed to confirm with a dog ati mweni the same computers yake ngui yari ho
And Mwani is used to that. For the first time we hosted, she was taken up and down. And damu rita Mwani kesho utakipata. And Roshine tokethamiwa afisi ito tuko tuko koja. And Mwani was operating from the outside. And that is good. Ushonugo weta kwa onene. Riwe akoro Sunday hihi no ahigeshanire na protocol no getinde ko hanini wezoea mapema ni ugogokorwo go thutha uyu ne muraririkana ginya nie mwene ndi ikarire gite giakwa si mnajua na kanga wapi sadari ha senetari ha ucio niguo thamaki kogwo we ngokondo wiro ati chairman yehera hau we wacha kusubuana sana kama bishop amehama we orati ndoge thupurana na we mwalimu wa Sunday school tu temini mkubwa hii dini mnaona tumelipa ndeni nitulihita thogora ni ithuĩ twambĩrĩirie praise team ni ithuĩ na Wasira na Sophie koguo handi guthama president atu aguka ka ready kuhama nginya haha ni kwahũragĩra ngita harĩ mũndũ aikaire thĩ hau ha praise team harĩ na andũ haha Deborah harĩ andũ angĩ koguo when that power comes accept na usisumbuane na protocol sawa sawa usisumbuane na protocol ya mkubwa yoyote akikuja hapa obe ona nini muonire dalio mundu mukirutu nilikuwa natazama Sir James was like a clock matha aragatadha a click aka move na yo discipline ya direda kogwa hatuna mambo mengi na ndonire Ngai no arute wira na mahoya makuhi Bishop Mutheokire akiuga na kwa uzalendo mwingi sana kinya ewe Mungu Baba imagine ati ewe ndiye ndaigwa Bishop Mutheokire ogwa tusaidie kuwa wazalendo amina atakoja kwa Mungu mwenye neema kubwa kubwa na dogo dogo Bishop ndĩrenda gũkwĩra nĩ ndonire mahoya manini no marute wĩra na service ithire tutena maũndũ maingĩ mũndũ ũtũroga hagwaga nĩ ũndũ wa kĩmeru kĩigongona Roho Mũtheru aromwo aciara na njĩra ya gũthĩnjwo Sunday gũtiarĩ kĩmeru na kũribariba kwarĩ Father we come before you bless this nation koja ginya ngĩigua atĩ protect our boundaries and our armed forces in the name of the Father in Haiti remember Haiti yani nagugikika kugo maundu maganga mothe makome madoi mago tucertheria huko koja ginya Haiti Monica Mofe agioka haha nĩ mwĩrĩ mũndũ wa roho mũingĩ pio agũthioma ndaiguire andũ ũmwe tu auga na tukae na uhuru amani na umoja raha na ustawi agithia gĩikara thĩ ngĩrĩkia kũmenya okay so mnani enjoy mimi praise team ndonire Kario Valley Dorcas alikuja hapa kachapa nyimbo mbili tu worship Kario Valley akaingia tu akakaa hana ndugu mtu dhuburire koma inama chini lala jigeuze sade hotiari atene vi lala tembea kama nyoka utia tutepe isire and Dorcas Kario Valley thank you kept discipline and you showed a very good image back up yakina Sofina and the rest of who are backing up there was no competition there was no strife you did it at ease Christine na wengine thank you Magida wachezaji vyombo boro ilikuwa sawa na hamkusumbuana na polisi you were good people so let's keep the discipline now hakuna ati mambo vituko nyingi we raise the standard yes tukiria gikuyu na nitwendete tondu tu kiasi no ningi tutikaingehie tutikarorie muno usa mundu ta senator kumura teremuka senator gikinya thi gukira ni mwethe anake na body check riu mumenye atumia mone makurire haha kumaikurukagia nginya thi moko muharirie youth ya gucoka kuoya so tunawenda tu tunatembea tu lakini kiasi
Naita sasa our new pastor to give the speech of acceptance. Na ithuĩ tũkorwo tũkĩharĩria kwamũkĩra mwĩrĩ wa Mwathani tũmwĩtĩkĩrie mũinũke. But before then, arudi hapa, akimaliza arudi hapa, tutampa vipawa vyetu kutoka kwa mfuko yetu, ndio nimkabidhi kula sadaka na ndimwĩtĩkĩrie arĩa yage mihodhi na icunjĩ cia 10 ahetwo nĩ andũ. Pastor, karibu. Thank you, my bishop. It's another day that the Lord has made. I am glad and I'm rejoicing in it. Praise God, church. I, Pastor Irene Granberry, ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kũnyonia wendo, nĩ ũndũ wa Ngai witũ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ. It's a journey I started a long time with uncertainties. Ndigetwo ngwĩka atĩa. Rĩmwe gũgakinya gũkoma. I thank your lordship, our bishop, Dr. JJ GITAHI, no ũndũ wa kũreka Ngai akũhũthĩre to take me to the next level. I thank God, Bishop Muthe, the clergy, all team of clergy that we are serving under Bishop. May God bless you all. The leadership of Priesthood Church, the Gideons, the Deborahs, youth, praise team, the children, and the entire church. I have walked a journey with God. This is ongoing with mentorship, and it has just gained momentum. I thank my family, Mr. Granberry in diaspora, my daughter Reshiji, I know you are watching, Steve. I thank my mama, Ngai ũrĩa wanjĩtĩkĩririe ndungate mami. Nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Ngai ũrĩa wakũrutire ICU Rũraya in Seattle Federal Way, Washington. Nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Ngai ũcio warekire ndungate nĩngũmũtũũrĩra. Nĩ maũndũ maingĩ ndĩrĩire Ngai na nĩegũtuĩka mũndeithia. My family, my brother, my sister, my nephews, my niece Hope, I love you so very much. My aunties, my cousin Wakaro, my first cousin, I love you. My aunties, we can wave wherever you are. My aunties and my extended family, thank you for coming. I love you with the love of God. You are an inspiration to my ministry. Special thanks to Reverend Steve, Springforth International Church in the United Kingdom. I thank God for you and for letting me serve in a foreign land. May God bless you. I thank the online church and the leadership, Liz wa Germany, Caro Thairo, Francis Lanette. As we walk this journey of the ministry and supporting our bishop, I just pray that God may move us to the next level and may God bless us all. Pastor, Reverend-elect Pastor Mwangi Zakayo, Reverend Sir, Reverend Mureithi, Reverend Juliet Karani, you can wave, my msimamizi, and I love you so much, Mama. Thank you for being there for me for so many times. My girls serving with me today, I thank God for you. May God keep blessing you. And those who are sent by the diaspora, I think if you're there, I just appreciate you. Liz and Carol, they was to send someone, and another lady from the UK.
I bless God for you. As I represent diaspora, before I forget, I need to appreciate Bishop Secretary. Thank you so much, Moeni. We have worked with the shortest time, and God has enabled us. Dina mutina no gionenie. Nigododeka maudo. Thank you so very much. Mrs. Bishop, Madam Senator, Mrs. Reverend Sir James, and all the wives of reverends and the pastors, I love you with the love of God. May God bless you all. Those who have prayed, those who have given towards this day, may God increase you for me. As I conclude, I appreciate all of you, and I will keep serving. My Lordship, Bishop, I will keep serving, and I will keep submission. I will obey. When you send me, I will be there. May God bless you for us. You have uplifted so many people. May God handle your business in Jesus' name. As I conclude, as I represent diaspora, as I'm here representing the world in my motherland, I just have one prayer to God. I just have one prayer that ario the me the shiaja, ario the manatu gata me the shiaja, siana sianyu, adoanyu, aria matare maratadi, aria matageinoka, dena ihoyare mwekwe gai, deke gogoi na ineki agai magutame mahio. I am praying for favor. I am praying for God to open doors for them. Ate matiga kwira furori wa kuraya. Na nimegũthera na Ngai nĩ ekũmateithia na nĩ magakinyithia gũkũ me muoyo na makinyithie na magũrũ mao. That is my prayer. Andũ arĩa othe anyu me diaspora, may God open doors for you. Mama Rin, you are in my prayer. Before you go see your daughter in New York, because you are going, may God make that way straight. May God open bronze door for you and every other person who is trusting God in our midst. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you, Pastor Oka Ohaha. Deda kumana de gukwira kigogona kirori tugataga we Kenya no eja online kana on ground kana offline na offline kiroto makugena andu support your vision na makuona gire gya kuria. If you are there, ni uri mwana, ni uri kioneki, ni uri kirigiriro, ni uri undu wendaga gutuika na no wende muthenya omwe ukona your son or your daughter atito kana we mwenyewe. Let's bless this priest now. Tiharabe tukumutethia turamutethia. We are gifting her na kumu allow kumareu areyage indo cia kigongona taithwi uramutuhea indo cianyu tukaria muno na omoka ne mukoragwo na Bishop's Day, but this year you are so happy. You are relieved. Sometimes we want to see as fathers and as parents how serious you can be to your parent even without arrangements. Neke hotogi to kora ido sianyu, neke hotogi ave jeri kora ido sianyu. If you see how black Americans do, they love their pastors, they love their men of God, they love their clergy. When you have a new pastor, this woman is not needy. We are giving her to allow her gifts. We are opening the world of gifting. Ahego iheo ne daguo na appreciate daguo.
kwa kuwa mema kwa maana fadhili zako. Weka hata namba ya M-Pesa huko kwa simu, wengine wanataka kwa M-Pesa. Joro, weka namba kule. Kate, you can just have your comfort up and you can offer through the M-Pesa on the screen and have yourself comfortable. 0721 Okay. 952 806. 0721 952 806. Asante. Thank you very much. Negera kikafu kiu. Likumene na thaici Pastor Irene. Kegogona giki ni gia kuhe offering. Not donation. Ni gugwitikiria kuriaga indo cia andu aria utungataga. Makuhe icunji, makuhe taithi, makuitike partners ministry, anything mari kuheaga. We okari umenyete priests ni marathimirwo kuria indo cia andu aria maratungatira. Kindu kiuru no kuria utegutungata. Na riu ni waririkana na Sunday ni nderire muthuri twari nake muicora mambanirio na Jesu ni amuririkanire rita. Riu nawe ungithi urathimwo mundu ni aririkanaga ithe. Don't be comfortable there and without coming back. But I bless you to receive cars, plots, kurihiro matigiti madege, kurihiro mikawa, and you travel all over the globe speaking the good things. Have this offering. May God bless you. You can have your ushers ticket. Yes, msaidie na yeye na asha wake. Muweke kwa kibihasha mumpatia. Wanamtigatire mugitara wikira handu mumpe. Nigetha thia menye uria tutaraga ma 50 uria mohoragwo. Nigetha mwirura ya mumenye the life we live nikyo turutaga wira. Mutika mutarire uthii karete utare ma 50 onoge na wethe fathi ingionyorothe tondu itingi handoreka ni ngoje muno na ingio cihoera receive back life tondu nyimerera ihinda inene ikahuruka. So I wish you all the best. You'll be coming back here again as we finalize to bring your gifts. Thank you. Thank you. Praise team, kazi kwenyu as we go to the holy table. Tulikubaliana hakuna kupoteza wakati. Hapa kuna seconds 3 zimepotea bure. 3 seconds lost for nothing. Aria muheraga mehia manyu na manatithero na mwena kendano na andu aria angi na mwenda gukiraniriria na ningi mwenda guthie na muthiire miero na mukarumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira cia ketheru gwata hindi ino kwiriria imwihokete Ngai muyukie thakramenti no theru ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwinyihitie muturitie ndu na uhoreri niguthi mbere ya Ngai warie na Ngai na ngoro yaku ngikorwo he mundu uritohire ngoro yaku murekere nogie na umburi ucio nogie na kunyiha ku mbere ya Ngai ona kuhariria ndinauga undore ndauga uthie mbere ya Ngai. If you understand Kikuyu, I don't say look at me, I say you go before the Lord and have time with God. Just a moment with God. Just a moment with God. Talk to God and let God
through the blood of his son Jesus Christ. Ira tokirie kwamukira umuthenya wa umuthi kugena kuhonio kwa mwiri ona kwa meciria ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe itho mwathani witu Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mucirithia andu othe nitukumbura na nitukuririra mehia maitu maingi maria tukuhitagia we Ngai we unene muno mahinda maingi riria twagwiciria na riria tukwaria riria tugwika maundu maitu nitwigiragirira marakara maku ni undu wamo na tugatuma utuiguire uru nitukuherana ma na nitukuigua uru muno ni undu wa mahitia maya maitu twamaririkana nitukurira na nitukuigua kieha murigo wamo ndungigirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu we uyuirwo ni tha we witha nyingi muno tukiriria maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo murugwo na witikira gutuma ati gwata hindi ino tutungatagire na tugukenagie na mithire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritwio na rikumagio ni andu othe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tukugera njira yake na twitikie ndeto ciake na tuyukie muoyo wake Jesu munokia. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na niwe uria weraniire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe aria mariheraga mehia mao nama ni marirekagirwo ni kuri we mamwihokete nama ni marirekagirwo mehia mao aromuiguira tha aromukiririria aromwehereria mehia manyu mothe aromuiguira tha aromumiriria na mwehinya wa maundu mothe mega na aromukinyia moyo-ini na moyo-ini uria utangithira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tukugera njira yake na twitikie ndeto ciake na tuyukie moyo wake Jesu munokia. Tutikihota gukuhiria metha ino yaku we mwathani tuyuirwo ni tha tukihokaga maundu maitu magiriire no makeria tukwihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithu tutiagirwo ni kuoya twenyu muhuro wa metha yaku no we niwe mwathani witu we mutugo waku kuna ni kuiguanira tha ni undu ucio itikira gutuma we mwathani uyuirwo ni wega turie mwiri wa muruguo mwende Jesu Kristo na tunyue thakame yake ota uria kungiagirira nigetha miri itu hitio ni mehia itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio ni thakame yake na bata muno ona ningi tuma ithu tuture thiini wake mindi na mindi ona ke ature thiini witu otaguo ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Tukugera njira yake na twitikie ndeto ciake na tuyukie moyo wake Jesu munokia. Ngai mwene hinya wothe ithe witu iguru na we waheanire muru waku wa mumwe witagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwira muti iguru nigetha tuike mutukori na ke hindi iyo akiruta rimwe nake niwe mwene werutire rimwe hindi iyo akiruta igongona riria ithingu na riagiriru kuna na riria igaru ni undu wa mehia mathe yothe uria woigire na gitwatha horo-ini wake mwega mutheru ati turirikanaga hindi ciothe gikuo giake kia batama o nginya riria agacoka ringi ithe witu uyuirwo ni tha twaguthaitha muno twinyihitie utuiguire tha na witikire ati ithui tuyukie indo ici iria we wombire nacio ni wegate na ndibei o ta uria muruguo muhonokia witu Jesu Kristo aturire ciukagio kiambiriria-ini kiria githeru rira maundu maya mambiriirie gwikwo ni undu wa kuririkanagwo kunyarirwo gwake ona gikuo giake nigetha tuyukie mwiri wake murathime muno ona thakame yake nayo ndathime uria utuku cia kunyanirwo woire mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyuranga akionegera arutwo ake akiuga atiri kai mure uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai u nigetha mundirikanage ningi ikiota uguo marike kuri irio cia hwaini akioya gikombe na arikia kugatha Ngai agikenegera arutwo ake akimera nyuanirai inyuothe giki ni undu ino ni thakame yakwa yakirikanano kiria kero ya ituro ni undu wanyu na ningi ni undu wa andu aingi ni undu wa kuherwo mehia
ekagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Muoyo Mũtheru tukũgera njĩra yake na tũyũkie muoyo wake na tũyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩu kagaka ũrĩa nĩko gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Muoyo Mũtheru tukũgera njĩra yake na tũyũkie muoyo wake na tũyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩrwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Tukũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise team. Mudarafa, Gerutere wera tu, Koroshito, na meshiria maito, na mereito, na kera gabeto na keo Calvare. Eva kenda shakinya Othamaki wa theri aroka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cio thamaki waku rwĩmbo rũnarutire Kalvari rekereu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvari. Kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia inya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kalvari rekereu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ. Atumia atungatĩri leaders mambĩrĩrie na arĩa mena itambaya please tuthiĩte ũguo. Andũ othe mekĩrĩte nguo cia ũtungata, itambaya, magoti, shati, atongoria aitũ, atumia atungatĩri arĩa angĩ mekuo, tuthiĩte ũguo, tuthiĩ praise team, tuthiĩte rĩu ithuothe twamũkĩre. Asante. Twina station igĩrĩ
Ithatu riu cia nĩ igĩrĩ cia wamũkĩri. Koguo amwe no moke ahe Bishop Muthee. Kaindi riu gĩthiaga ũguo. Na mũtaratara nĩ atĩ wamũkĩra mũgate, ũkamũkĩra thakame ya Kristo, gakombe ũgaikia harĩa. Na mũndũ wothe wĩna mbegũ ya igongona rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũmĩiga kĩgongona-inĩ, tũtigũkũhingĩrĩria. Mbegũ ya igongona rĩa kwamũkĩra rĩa gĩathĩ, ũkĩona yo nyitĩte ũigĩrĩre kĩgongona-inĩ. It's good to do so. Tondũ ndĩmwĩraga ti wega gũtiga mũtugo wanyu. Na ũcio nĩguo mũtugo witũ. Ona arĩa mamũkĩra na mbegũ yaku ũrĩ nayo nĩ ũgũcoka ũrehe kĩgongona-inĩ. Arĩa mamũkĩra na matikũrutĩte mbegũ yao, ĩtĩkĩra gũcoka kĩgongona-inĩ, and you place your seed on the altar. Asante. Turamukira ithuothe, mundu wothe wirinde kwamukira arahuka. Hata kama si wa hapa na umeokoka, unaamini Kristo, wewe ni mshirika wa hapa. This is an ordinance for all of us. Ora mwe twikaga igongona rĩa mũtungatĩri witũ. Koguo ukihahe Bishop Muthee, follow the line. Sorry niko interfere. Niguria Bishop Muthee athoke na mwena ũrĩa. Asante askofu. Tugera ini ĩngĩ. Hahe. Tondu ira nĩ divei igĩrĩ. Kuona kendirikanagia ruwa runene kelisemane namo maya makadirikania roe roimire lekereu ketomika mudharaba kerutere wera tu toroshito na meshiria maito na mereito na kera gyote twena kyo kazare Damaris Beseni. Kafesheni anegoka. Thank you very much. Koko twena station ya gatatu haha. Haha he Pastor Gitita na Mwijirisi Davashi. Beseni ga haha. Thank you. So no ushokere hau. Hau ogwo gukite. That is okay. That is in order now. Koko uke Bishop Muthee, kana uke Pastor Gitita, kana uke Pastor Irene. Good. Dogora muoyo
thĩinĩ ĩyo ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ wa mbere yaku nĩ ihoru gothaithe tũkĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩ mwĩya mabona wanyona ndoka ngũthaitha kwĩnyihĩtie ndũkandwĩre na marakara wamenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũrani nawe nĩwe wakũmbanĩire kũgĩa na ngoro ĩhana yaku no thĩna wakwa nĩ atĩ Ngai tũtire rĩũmba rĩmwe nawe we nduombirwo nĩ niĩ wombire twaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana tani wa mũtumia Ngai ingĩgĩkorwo mũtheru atĩa kũgwa moko-inĩ maku wetuaga mũndũ mũthingu torĩa wetuire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩguo gũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wa nyama wa mũira iyoete tumeranie ngoro ongera kana ũtirike Ngai no kũraingĩra na nyoneke itũra rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ aikaraga gatagatĩ-inĩ karĩo kwenyenyeka rĩtingĩkenyenyeka waku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njerekeine yaku ndingĩona ũru tumairaga ĩirĩte o 1 2 thank you praise team. Thank you, praise team. Our cameraman and the control, I believe you'll be a bit serious in what you are doing. I believe you'll be a bit serious. The camera should be where our attraction is. Cannot put one picture from one station for 2 minutes unless you are asleep. Our attention is to the guest. Arafu kamera tide erorete Sophie. For real. What are you doing? Ushers. Wale wana asha hapa kwa madhabahu. I need 10 minutes meeting with you after this. If you are ushering here on the altar, I need a 10-minute meeting with you after this. Asante. Diramenya Reverend Murithi nikikirathi na mbere handu hau. And I want to conclude the service by accepting the gifts from the newly ordained pastor. Ngoro yakwa ĩratherũka gĩkeno nĩkũmenya nĩanyitĩte na guoko acio metwĩte thũ ciakwa tũnyũkithia mwanangĩko-inĩ wao
wakuko dware na kuginya kuria gutari ugwati jegekeine akudikiona oru simairaga iriteho. Wakukodore nako kinya kuria gutari ugwati jegekeine akudikiona oru sumairaga eithiteho. Ndiye kana hena iheo ingi ci hamwe na ici ni hari any other gifts? I don't know, Bishop there, Reverend Murithi, do we have any other gifts amongst these? Okay, give me the sprinkler. Itikira tu family ya mundu gwitwo Irene moke haha marugame thutha wa arugamiriri ake. Familia mzima ya Irene mkuje msimame nyuma ya wasimamizi wake. Mudorogerire indo cia magongona, goima everything, they should be here. I think we instructed that before. Relatives, cousins, all of them, come and receive the blessing of the bishop kindly, and God bless you. Mom, kuja tu hapa mbele. Lete mom hapa mbele tu, the immediate family. The rest of them, tutakuja kwa madhabahu tusimame hapa hivi, na Mungu atawabariki. Asanteni. Damura mware radio gotoro mugucinia no guo mugicokaga haha. God bless you. Are they in Kenya? Okay, let's continue. We pray for everything. Father, in the name of Jesus, I speak blessings to this offering and gifts of sacrifice. Yes, Lord. Ndungata yaku ikiingira thini wa nyumba ya uthinjiri ni yatega matega maya na ni ndamarathima ino tore Ngai ithe na ria Mũriũ na Roho Mũtheru ona family ona mirathime onayo nigethe ture wendo-ini waku nĩngwamũkĩra matega maya ona mĩgate ĩno na ndibei na nĩngũhoya atĩ ireba rĩaku rĩtikanage maguta ma kũruga mĩatũ yaku ndĩkanage ũkĩ ona ihĩro rĩaku rĩtikanage ndibei. Jehova rorathimaga wĩra wa moko maku. Nĩngwamũkĩra maguta maya ma mwamũrano marotura matherũkaga igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũtũra igũrũ rĩaku, ona yo thithino ya moko maku Jehova tũre mĩiguĩrĩire tha na maguta ma Ngai matũre marumanagĩrĩra nawe rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩngwamũkĩra matega maya marĩ irio cia mũgũnda ndĩmatue matega marĩa magũthũngũthĩria Jehova. Yes. Kũrĩ mbere ya Ngai ngiugaga atĩrĩrĩ, Mwathani rotuma ũyũkagie indo iria ciumaga mũgũnda na kĩrathimo gĩa tĩri, indo iria ciothe iciaragwo nĩ tĩri tũrĩrogĩa na hinya wa gũkũhe magetha. Ona yo ngoima ĩno warehe ĩrĩ nyamũ ya kũrĩithia, nyamũ iria ndathime irĩrutaga magongona na irĩrutaga thahũ, ndahoya atĩ gwaku gũtikanage mahiũ, gũtikanage ciana ciaku ikuhikana ikuhikania, gũtikanage andũ megũgũtegera indo iria irĩ muoyo, ona indo cia tĩri-inĩ, ona cia mũgũnda, ona nyamũ cia thakame, nĩ ũndũ wa Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Haikorwo harĩ matega mangĩ no mategwo gĩkabũ-inĩ mũgĩthiaga itĩ-inĩ cianyu. Watega korwo mũgũtegete hamwe nĩ thengiũ Mwathani aromũrathima. Rogamai inyuothe. Stand up everybody. Keki. You may be seated for a moment. Hold on, priest team. Dero hena keki. Di kuririkanaga. There is a cake. Kamutara kiugana. Basi karaithe. I know ladies. Igogona ria ladies little keki. Isa minus. No ha hena keki. Oh. Bas. Keki. Matron. Na negote na negohoire tugena discipline. At we are not wasting even a second doing something that we know it was to be done. Ndio maana ashas munabo. Because you know what was to be done and you are not prepared because it has been a tradition of wasting time. We wait now
for you to pay attention ndio ufanye kile ungekuwa ufanye, for cameras to show you doing it, then wamulike wakifanya. Wasting time, we should not do that. If you know there's something you're supposed to do. Kiasi. Ako wapi kiongozi wa Ashas? Aya, hapa tuko na keki. Watu wako hawajaleta kisu kuja kata na makucha. Niedi ada kwa dolimu, kama hamtaki kuserve muondoke. Hamulezi hivi. Ukaimute mege na adwara. Mnafanya nini? Ukishindwa kuongoza wewe ondoka, watu wengine waongoze. Those who are organizing this thing, naona movement tu hapa. I think even Pastor Murithi and the rest, you should add more people here. Wagarega kinyahari agagadua kinyahari. It is taking too much time. Hiyo mambo hatuwezi endelea nayo. Mweni and the team, if you are too tired for now, munaweza panda paka pande hii, watu wengine waendelee na hii maneno. Adona matiganire mawira. Thank you, Bishop. I'm honored, I'm humbled to serve in front of my bishops, Bishop JJ, Bishop Mude, my reverends, pastors, the leadership of priesthood, and all the congregation. Bwana asifiwe. Mrs. James here. Adam born again. Derale githia keki eno de muhonoku. Na congratulations, Pastor Eileen. You are very beautiful. God has beautified you. May you continue to be like that. Nitwakena nyuge mucio Ngai witu akuhumba. Badi ito jekerera irwimbo rwa kindly. Rwimbo rumo gutuhureire rwa this is the day that the Lord has made. Nigetha Pastor witu, Pastor Eileen anikaribie tuendelee. Kindly. Na kama haiko nitaendelea.
Amen, amen, amen. Pastor Irene, the name Irene means peace. Na, ndaigua rĩ Gĩkũyũ wĩtagwo Nyawĩra. Koguo nĩ thayũ na wĩra. Harĩa hothe ũrĩthiaga, ũgĩtungata Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri ũyũ, ũgakoragwo ũihũrĩtwo nĩ thayũ, na ũgakoragwo na kĩyo kĩu nĩkĩo wĩtagwo Nyawĩra. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ingĩũrĩrĩria no njĩrwo atĩ wĩ mũndũ wĩ kĩyo mũno mawĩra-inĩ maku. Koguo ũkĩruta wĩra wa Ngai, ũkaũrutaga wĩna kĩyo kĩingĩ mũno na ũihũirwo nĩ thayũ. Woka kũhoya ũkĩrĩra nĩ atumia, woka kũhoya ũkĩrĩra nĩ andũ arĩa ũratongoria, woka kũhoya ũkĩrĩra nĩ andũ arĩa metĩkĩra Mwathani, ũgakoragwo ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, blessed are the peacemakers, for they shall see who? They shall see God. Ũguo nĩ tũgũkwendithĩria mawega wĩra-inĩ waku na thayũ mũingĩ, o toguo Bishop akũhoeire akwĩra atĩ kũrĩa guothe ũrĩkinyaga ũkagĩa thayũ. Harĩa hothe ũrahunjĩria hakagĩa thayũ. Nĩ tũgũkũhoera ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũcio, na nĩ ngũria Pastor Juliet na gĩtĩo kĩnene mũno ũke ũtũthomere keki ĩno thaka ũũ yandĩkĩtwo atĩa. Kindly, Pastor Juliet. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Jitagwo Reverend Juliet Karani, mutumia wa Bishop Karani kuma Kiambu. Amen. Psalms 107. Give thanks to the Lord, for he is good. His mercies endures forever. Congratulations on your ordination, Pastor Irene Worms. Amen. To Reverend Juliet Makofi. Thank you, thank you. Pastor Irene, keki ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ ndĩrona ĩthondeketwo na tũindo tũingĩ mũno, ngona tũmahũa haha igũrũ, na ũrĩa amĩrugire agĩkĩra cumbĩ, agĩkĩra cukari, rĩngĩ nĩ ekĩrĩte baking powder, nĩgetha ĩkinyanĩre ũguo ĩhana. Ũguo noguo mũtũrĩre wa ũtungatĩri ũhana. Mahinda marĩa ũkwanjia gũtungata tondũ nĩ wanjia, na nĩ wanjia kuma hingo andũ manjia kũgwa haha, nĩ tũramenya rĩu nĩ hĩndĩ Shaitani anjania nawe. Na nĩ hĩndĩ ariũ a mbũtũ ya anabii magũkĩra. Arĩa moragia Elisha atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya nĩ maguta marĩkũ macio makwamũra? Ũkameraga ĩĩ nĩ njũĩ, no ta nĩ twĩkirĩre. Atũrĩmeraga atĩa? Ĩĩ nĩ njũĩ, no ta nĩ twĩkirĩre. Amen. Ũgatungataga Ngai wĩna ũcamba, kũmenya atĩ maguta marĩa waitĩrĩrio mũthĩ nĩ maguta mena hinya na nĩ maguta ma gũtwara kũndũ kũnene. Koguo rĩrĩa ũratungata hingo ciothe, ũkamenyaga rĩmwe nĩ kũrĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩkoragwo wĩna cama, na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũkari, ũrĩkoragwo na cumbĩ kĩ. Tondũ nĩ ũkũcamania na maũndũ maritũ, especially ta rĩu we mũtumia, na rĩngĩ rĩmwe nĩ tũhũragwo arĩa maratungata ta atumia. No nĩ ũkwĩhe hinya na ũrute wĩra wa Ngai nĩ tondũ nĩwe wa gwĩta. Nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene, ũke haha tũtinie keki ĩno. Na mbere ya tũmĩrengete, nĩ ũkũmĩhoera tondũ nĩ iruga rĩaku, nĩwe watũrehera. Karibu. Jehova mũthamaki ũyũirwo nĩ tha, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai, nĩ watũma wagĩrĩre, nĩ watũma ũgĩe riri. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩ mbere itũ, nĩ harĩ na keki. Tũkũrũmanĩra Jehova. Cirĩ cia mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete cia kĩroho Ngai. Nĩ twagĩgũtĩĩa Mwathani ũndũ wa mũthikabu witũ na arĩa othe matungataga nake. Mwathani mwambararia no mwĩke wega. Nĩ ndakũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kanitha wothe wa priesthood ũyũ na wa online Ngai. Nĩ ndagũthaitha Mwathani kirĩrĩria kũmeka wega. Tũrathime tũkĩrũmanĩra kĩnda gĩkĩ ũtũhete na arĩa matarĩ kĩndũ mangĩhota kũrũma Ngai. Ndahoya mahe nĩ ũndũ wa wega waku Jehova. Arĩa mena ciana matingĩhota gũciria nĩ ũndũ wa ruo rwa mwĩrĩ. Ndahoya mahonie Ngai. Ndahoya guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Pastor, tunayo ama hatuna? Keki tunayo ama hatuna? Haya, tukate keki sasa mtumishi. Amen. Tukure sasa kata keki, tukure kata keki. Kata keki, tukure sasa. Kata
kindly Reverend Juliet nigukuria na giteo kinene muno umurumie keki ino nigetha aigue sama wa wira wa Ngai akianjia wira uyu kindly. Amen. Tuwapigie makofi. Amen. Okay. Pastor Irene kindly ni tondu wa maguta ma atungatiri aitu bishop na maguta macio waitiririo nigukuria na giteo ni ukurumia athikafu aitu tucoke tuthie kwi reverends, pastors and leaders kindly. Haya. Horai roya ke romia atungatiri aitu. Amen. Reverends, pastors. Wenda maundu mega ambata kirima iguru kune kwa maundu mega monekaga. Wenda maundu mega ambata kirima iguru kune kwa maundu mega monekaga. Kere mainde kwako Madam Bishop, Mrs. Reverend, Mrs. Pastor Charles, all the leaders kindly tufuatane hivyo. Our young pastors, Mr. Chairman, Chair Lady, our admin, Madam Mweni, the ballers, mama yetu, mama ya Irene and the family kindly. Ukai haha tuli iruga riri turugeirwo ni mami witu. Mami witu anyitwo kahora reho. Wenda maundu mega ambata kirima iguru kune kwa maundu mega monekaga. Kere maine
Nganga. Kindly take it to the Sunday school. Wehoke mwathani rugendo-inĩ na ũmenye we gũtarĩ nganja ona wona wĩnatiga guoya wĩhoto-inĩ wake ndũkarũndwo wĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ na matiwarona wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tiona na mwĩrĩ rũgendo. Thank you, my bishop. Nĩ tondũ wa kũhe rĩanya rĩu ũtungata mwarĩ wa ithe witũ Pastor Irene. Pastor Irene, thank you for honoring me na kũhe chance ĩyo ya kũrengithia keki yaku. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Ngwĩciria icio ciatigara nĩ mũkũrĩa na ciana cianyu kũrĩa nja. They should be also partakers of the cake. Yeah, our newest pastor. I don't know how long, Pastor, you're going to be in Kenya, whether you'll be coming back here. Sunday, to go to Reverend Mwangiza Kao to be an Everett, and then I'll be going for my break. Lakini miko around tu, niko tu. Hakuna mahali naenda. So, if you happen to be in Kenya for the whole of December, let us know. When are you going back? This week. Leaving on Tuesday. Kwa wewe ulikujia mafuta tu. Basi ambia hawa watu kwa heri na utuambie utarudi lini. Praise God. Thank you so much, my bishop. Before I conclude on that, thank you for this chance, my bishop, again. I want to appreciate Pastor Degwa Bull, Pastor Sami, thank you so much. And I want to appreciate one lady, Wakaforo. Wakaforo weko. Wakaforo, weha. You drove all the way from Embu, saa sita ya usiku. Thank you so very much. May God bless you. I won't be here long. I'm going back on Tuesday. Na nidahoya Ngai ati ogwo Ngai ahingurite mirango. Na tondu turaserve under muthikabu witu na niwo tureithagia. Ndahoya mirango yanyu ihinguke. Kuria mwendaga guthie muthie. Kuria ciana cianyu ciendaga guthie mabururi ma nanja cithie na cietikirike. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrĩonanaga maingĩ na rĩrĩa rĩothe ndoka nĩ ndĩkoragwo na inyuĩ. Na nginya online nĩ ngoragwo na inyuĩ mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Aya. Mutike mwire athi wega. Mwambie kwa heri ya kwenda Ulaya. Let me tell you something. Si mume participate kwa anointing yake. Ona kyo guikaraga nja ya Kenya na agatuika muikari wa kuo rigi. Thitia kimugwatie maguta macio. Ndukimarathimire ciana ciao iria ciendaga kumbuka. Kuria nimendaga guthi, just bless them. Bless them. You have the anointing ya online na kukana huko. No mere kuria koragwo ni hakuhi na London. Unaona ngaruvu mjui. Okay. But just bless them, bless their children who want to fly and even themselves. Netoma hawaira mona visa mona maheto ngene metereire, just speak the blessings. Alvo wa bishop nĩ twachataga nake ngakĩmũria ahana atĩa. Mbeũ njĩthĩ ndakũgio mũno. No ngĩmũra ndĩ hakuhĩ nawe mũno. Ũngĩbatara kana ũbatare ũndũ. I'm just within the vicinity. Day 35, around approximate 40 minutes from London. We live in Kambarisali and we thank God. Na nĩtũgũthiĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ. Maguta maya. O toguo mũthikabu atana withhold anything. Na nithe muthikabu areithagia. My God, I bless you. I bless you, Priesthood Church. Ngai wa muoyo amũrathime.
Kuria mwendaga guthie muthie. Just stand on your feet, please. Just stand. Ah, my God. There are people trusting God for jobs in here. There are people trusting God for international doors. My Father, my God. May you touch your people in the mighty name of Jesus Christ. My God and my Father. Hey, you are faithful God. Jehovah Abba Father, I break every bronze gate in the mighty name of Jesus. I release those visas in the mighty name of Jesus Christ. I remember for Rimana Jamage Tamaratadi, Maria Duanyu, Moadani, Guy, Jehovah Monekanere, my God and my Father. Those papers in the mighty name of Jesus Christ. Speak to the immigration, my God. Walk in there and touch them, my Father. My God and my Father, I speak favor, I speak blessing in Jesus' name. I speak a special anointing on you. Go now and seek them in Jesus' mighty name. Go armed with currency of faith. May doors open, they are already open. Walk in them in the mighty name of Jesus Christ. GITAhi will accept you. International doors are going to accept you. International. Receive it. Run with it in the mighty name of Jesus Christ. Even the clergy, the anointing we serve under, our bishop has gone to so many countries. We open those countries now in the mighty name of Jesus Christ. As we serve under this anointing, as we remain faithful, may God bless you. As you partner with our bishop, may God take you to another level. 4,000 feet. I pray that we are going to fly. Hey! I open those ways. I release jobs now internationally. Hey, I send them over to Europe, USA, Canada. Hey, I release anointing. I release the anointing in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you and we appreciate your favor. We thank you and we worship you, Lord. Take preeminence because you're God all by yourself. Hey, Lord, may you see your people through. Touch them. May you provide finances. May you heal their families. In Jesus' mighty name. Everybody say amen. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Kwa maana ametenda. Amen. May God bless you. Pastor Irene, as you go to sit down, I want to gift you with this Bible. May you everything be hidden in the Word of God. May you conquer by the Word of God. At the comfort of Scriptures, may you be healed. May your doors be opened at the comfort of the Scriptures. In Jesus' name. God bless you. Amen. As you are standing, let me take a photo. They can hear a photo session. Goro jehera ile ni inyu agamuge thubuka te bisewe gini ni aria ni grone de kiri. Pastor Kerry ukahaha. Dada turugame gotogo tirudu gitureka Pastor Kerry roka gutuhe benedictions. Nondo kinya tuhura bishanake. Ashoke tuhe benedictions mutugatiri ona duregeta gutuhe kirathimo kanitha uyu. No ile ko ni uguka no ndiuka tutakukamata next year vilivyo. Bishop Mothe, please join here. Following the SG, kindly. Tunaenda faster. SG, kindly. Madam Senator, na Madam Sir, kindly join here. Na pastors' wives, reverend wives, join please. Adwa bisha haha adwa bisha ni nyumungu tuira. How we should keep the order. Asante. All the Deborahs now, pastors, munaweza ondoka Deborahs, kindly. Aramena itabaya. Kama huna kitambaya usikaribia hapa. Deborah original, sisemi Deborah mwitu. Deborah original. Yes. Good.
Asa usikuwe na shida hata kukaa hapa mbele yangu. You okay? Hamjanizuilia, bado niko juu yenu na bado mimi ni mrefu. I'm stairs up. Aya, asante. Gideons, lakini wale waliovaa Gideon Lil, kama huna igua ya Gideon usikuje hapa. Tunataka kuwa serious. Unajua kuna ibada unavaa official. Wengine siku nyingine. Aya, team waliozindikisha Pastor Erin, kina Agi, the team, the escort wasimamizi hawa, Rev Juliet uko. Yeah. Jaza tu hapa Feristas. Jaza kabisa. Aya, team of the clergy, wale waliserve, those who have served here. Wengine waende hapa chini. Good. Aya, asante. Praise team, mwisho kabisa. Praise team, please. Otigadoido, watu wa vyombo msikuje nyinyi. Hamna uniform. Watu wa vyombo endeleeni na kazi yenu. Mtapigwa wakati mwingine. Ama mtapigwa apart ishikanishwe. Wengine chini. Wale warefu tubaki hapa, wengine chini hapa ndo kasi. Especially VG, wale wafupi. Short puts. Waende chini. Walefu wabaki. My sister, huyu wewe ni mfupi. Afadhali Calvary akuje juu. Yes, wale wafupi waende chini na kafupi kengine kamebaki juu. Haya. Short puts chini. Thank you. Thank you very much. The band please. Bendi, the band with the. Aya, praise team, ngojeni shikilieni tu, wacha band wakuje na nyimbo yao. Boro kafadhali shikilieni muziki hiyo, nataka bed. Aya, na mkuje na muziki tu, itapigwa picha. Mkuje mkifanya kazi yenu. Mkuje na instruments of the honor. Yeah, the order, the way you follow each other. Kama ni harps huanza nini, kick drum major. Aya. Asanteni sana kwa sababu ya kuja kurebesha ibada ya Irene pastor wetu. Sasa mnaporudi kwa viti vyenyu,
endeni mkinichezera ile inasema maudhi makoro matumaga frana bage tudeda maudhi makoro hiyo and then hiyo maudhi makoro matumaga. Thank you. Asanteni sana. Thank you. Tunaendelea vizuri. We had a good day on Sunday. We had a beautiful day today, and we are expecting coming Sunday to be another beautiful day when we're having another ordination. I think God is doing me favor as I'm approaching my retirement days. I retire with honor and grace. Na hii ndio kazi yangu ile nitakuwa nikifanya. Help me to achieve that honor. Asanteni sana kwa yote na nimefikiria ya mwisho. Nataka tu wanadibora walio hapa, especially viongozi, tutakapobaki hapa tutamaliza ibada hii, nataka kubaki na nyinyi wa mama, nataka kubaki na wazee wachache tu, special officials, na ninataka nibaki na ushers, na ninataka nibaki na praise team, na ninataka nibaki na watu wa kamera for not less than 3 minutes. Tunongonozane tu kiasi, alafu tuachane. Na tutaomba na nyinyi, itakuwa baraka sana kwenyu. Halafu mtabarikiwa. Wa moyo kwa nini? Kwa sasa mimi nataka niwaachilie muende nyumbani kwa amani. Nafikiria sina la ziada. Kwa hivyo naomba tu unizimie hizi mishumaa na zikaweze kuondolewa kwa madhabahu hizo kubwa. Lakini hiyo tu, those who have the careers, zima tu. Nimkaribishe Pastor Eileen. Chukua hiyo kiberiti. Ondoa hiyo kubwa. No. I say the one who has the before career. That way, yeah. Mpe hiyo kiberiti. You start your ministry now by lighting the yellow and the white candle. As we appreciate her with makofi. You press it, yes. Amen. Endelea kupiga hiyo makofi mpaka kishe. Ministry ni moto. No ginyo tiderere. Huduma ni kali. No ginyo tiderere. Don't be quickly, don't give up until you later on. Thank you very much. We appreciate you as you start your new journey on your ministry. May you be blessed with peace and success. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. You may be seated. God bless you. Pastor Carrie, come over and give us the benedictions. Ntukwedete muno. Mude wa Ngai ni murata wa priesthood, ni murata wa pastor no makirima miaka almost 30 years or around there. Miaka 20 between 25 to 30. There are mukorina music ni mukuru wako and my senior and in everything, and he's a friend of this church. Na kaigeto na maodo ni okaga. And I want to we extend our official invitation for him to come and minister. He's a good preacher and a great speaker of the word. So, Pastor Carrie, kindly, wasalimie tu dakika cha. Oirane daruta, then utuombe. Thank you so much, Bishop. Wow, what a day. Mwathani agoso. Oira ndiakeruterwo. Ndiakeruterwo. Nere nene gukira maritwa mothe. Nere nene gukira maritwa mo ritwa nere nene tuge nere nene gukira maritwa mo kanitha yuge nere nene gukira maritwa mo nere nene. I am humbled, Bishop. Thank you so much. Irene, Pastor Irene, Gai akurathime kioneki ni giakinyanira. Victor na tondu I owe this church a visit. Ni ndiri undu ngiguogerera. Rugamai tuho.
Twagutia ithe witu mwega na mutugi. Nĩ magegania maku marĩa tweyonera mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma rĩrĩa tũtonyire haha Ngai tuonete ũgĩka maũndũ makagegia ngoro citũ. You are such an awesome God. You are such a wonderful God. We have felt your presence since we came in here. Na ona rĩu Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe weka twagũtĩĩa mũno. Nĩ ũndũ wa maguta mau maitĩrĩirio ndungata ĩno yaku twagũtĩĩa mũno. Na rĩu Ngai tone twakinya mũthia wa igongona rĩrĩa tuma narĩo. Tweneana moko-inĩ maku Ngai. Andũ aya aku ndamaneana moko-inĩ maku Jehova. Makiumagara na magĩthiĩ kwao na magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao. Ĩtĩkĩra kũmoima thutha na kũmatongoria na kũmahingũrĩra mĩrango. Wiki ĩno nĩ twauga nĩ gũtuĩka wiki ya mwanya na ya magegania. Mĩrango ĩrĩa yothe yanatũũra ĩhingĩtwo ĩrahingũrwo wiki ĩno. Ihoya rĩa mũndũ wothe rĩrĩa anarũgamia rĩracokio wiki ĩno. Ũrĩa ũkire nyũmba-inĩ ĩno ena kĩrĩro na akera Ngai ndatonya kũu ngwenda kũgomana nawe na nĩ ngwenda nyume Mwathani ndĩna icokia rĩa ihoya rĩakwa, arocoka na ihoya rĩu rĩcoketio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũraika wa Ngai arokuuma na thutha mbere na mwena na mwena na nigetha mahoya marĩa mothe ũhoete akũhingĩrie. Thank you Ngai nĩ kĩgongona gĩkĩ. Thank you nĩ ndungata yaku Bishop na arĩa othe me rungu rwake na arĩa othe Ngai witũ mũhete atongoragie. Nĩ twoiga nĩ thank you nĩ ũndũ wa ministry ĩno. Nĩ thank you ĩrotũũra ĩtheremete. Tawa waku ndũkanahore na Ngai mũtũũra muoreke matũũre monaga wega waku o mũthenya o mũthenya. Thank you Ngai. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Wega wake na ũtugi wake ũromuma thutha, aromumagaria, arogi hamwe na inyuĩ na nĩ rĩu kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Mwathani mũrathime thiĩ na ũhoreri. Tũgwĩtĩkĩrie team ya Irene mambĩrĩrie kumao na hamwe na aciari ake, then the rest follows. No aciari ndahoya tutigwo na inyuĩ. I would love just a minute here. So praise team, move to this side kindly here close. Na Deborah's kidogo tu 2 minutes.